Andũ acio arĩa maikaraga nyũmba ĩmwe ya gũkombora taũni-inĩ ya Mairo Inya matarĩirie ũrĩa maraiguire ngasi ĩkĩnunga na thutha wa ndagĩka nini mwaki ũratuthũka. Niĩ nyambire kũigua mũrukĩ wa ngasi no ndeciria no ũrĩa ngasi hihi ĩgĩkorwo ĩkĩnunga yakĩrutwo nja ĩgĩte rĩera rĩrĩ ũguo. Kuingia kwa nyumba hivi nikaona huyo mama anapiga nduru ati gas imerepuka. Nikatoka nje na watoto juu ilikuwa saa hiyo nimetokea church, nimebeba huyo mtoto na huyo tuko naye kwa mkono. Sasa gas ikarepuka, tukaanza ukimbia. Jacinta Wanjiru Ndung'u nĩ atarĩirie ũrĩa araumagarire nginyagia taũni-inĩ ya Nyahururu aragũra mũtũngi wa ngasi nduka-inĩ ĩmwe na arainũka mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndauma Mairo Inya ndathi taũni ndagũra mĩko kũhagĩra tũminji nyuma natuo rĩ twahĩa na twatherũka na ndatũteng'ũra ĩĩ ona ndamĩhoria ũguo itaninĩte ndagĩka 10 rĩ yambĩrĩria kũruta yambĩrĩria kũruta nĩyambĩrĩria rĩu kũruta mĩrukĩ biũ yamba yaiyũria ndogo nyũmba. Thutha wa kahinda kanini araigua mũnungo wa gas na hau nĩho arahiũhire na kũmĩruta na nja. Augĩte thutha wa ndagĩka nini nĩguo mwaki ũratuthũkire na gũcũngĩrĩra hathara ĩrĩa ĩramũtũngire we na andũ angĩ arĩa mariganĩtie. Ndeciria ndĩmĩrute nja kũmĩruta kũmĩiga hau nja rĩ nĩguo yambĩrĩria gũita ngasi gũita ngasi rĩ itanamenya kana nĩ mũndũ ũrĩa uma mburoti tondũ mburoti nĩ ndaihu itanamenya kana nĩ mũndũ wakia mwaki kana yahutia mwaki yarĩrĩbũka. Rĩu niĩ ngĩthiĩ kuma nyũmba nĩgetha nyumĩre ngĩti ya thutha tondũ rĩu mahingũre rĩ nĩguo ndaringwo nĩ mwaki. Maratigirwo na nguraro cia mahĩa magũrũ, moko na ũthiũ gũkũ ihoya rĩgĩikio kũrĩ thirikari gũthuthuria na kinyi mũtino ũcio ona gũtuĩka arĩa maraguraririo rĩu matirĩ hatĩka-inĩ. Niĩ reke tuge no ũthiũ ndacinwo na moko na magũrũ. Unaona mikono, uso, huko tumbo na miguu yote. Tuma aingĩ no rĩu arĩa tuoka gũkũ rĩ nĩ tũrĩ atumia erĩ na ciana igĩrĩ na mwanake ũmwe. Ngũkĩũria thirikari nĩ wega ngasi ici ikĩendio rĩ irorwo nĩ kũrĩ original na kũrĩ ndikĩũĩ ũrĩa ikĩroragwo no thirikari ĩna macinarĩ ciothe cia kũrora. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.